Mwiri wa muhuraniri wa ihoto cia umudu kuma mwena wa Dadora guku Nairobi Karen Mwathe kuonekana nyumba-ini ya kuiga mĩĩrĩ ya City Mortuary guku Nairobi thutha wa gukororete kwa ihinda. Unasikia every day wale watoto wako Cubita wanakufa kila siku. Andũ a family ithatu gutetia thibitari ya Kiambu kumana na ikuũ cia ciana ciao iria irarĩ macini-inĩ ya incubator makiuga macini icio itiraruta wĩra ũndũ ũrĩa ũreganĩtwo naguo nĩ arũgamĩrĩri a thibitari ĩyo. Atwarithia a bodaboda mwena wa Nanyuki kururugana na kuhinga barabara ya Nanyuki guthia Isiolo thutha wa umwe wao kuguthwo nĩ ngari na gukua hau. Na thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mwĩreri ũmũthĩ tũrarongoreria Kinyuthi kana mwenji wa ng'ondu kuma itũũra-inĩ rĩa Rironi Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu.